14, 15. Thikũ inya thutha wa igoti ikaru gwathana uthurimi na utari ringi wa kura kuma ceceni 45, riboti ino ni itengemanirio mbere ya acirithania na mawakiri a miena ĩrĩa ĩkuruhanĩtio cira-inĩ ũyũ. Received 3 applications. Kũringana na mũcirithania Njoki Ndung'u, itanya inene rĩa riboti ĩno rĩrarĩ kũrora wĩigĩrĩrĩki na ũruti wĩra wa mitambo ya kamiti ya ithurano na mihaka ĩrĩa yahũthĩkire gũtũma maumirira ma gĩthurano ona ningĩ kũmateithĩrĩria gũkinyanĩria itua rĩao. Thutha wa gũtengemanio, mawakiri a Raila Odinga na Martha Karua matongoretio nĩ Philip Murgor nĩ mokĩrire IEBC nĩ kwaga kũrũmĩrĩra watho wa igoti wa kũreka mathũrime mitambo yao, ũndũ ũrĩa ũnyitirwo mbaru nĩ mawakiri a gĩkundi kĩa ayuthi na mũteteri wa ihoto cia ũmũndũ Halif Khalifa. The IEBC denied agents access to the Docker servers. We were therefore unable to proceed further with that exercise. All the contents, the electoral material, were not placed in tamper-proof envelopes. No mateta maya nĩ mareganirwo namo nĩ mawakiri a IEBC matongoretio nĩ Dennis Nkarichia, Omwanza Ombati na Hilary Sigei makĩorota mawakiri aya nĩ kũheana riboti itarĩ ya ma. The forensic image of the 34C was granted, and all parties were also given time to interact with this server the whole day. Tiga kũhingĩrĩrio gũthũrima mitambo, Murgor erire igoti mitambo ya IEBC makĩria ĩrĩa yatabanire gĩthurano nĩ yathogirwo nĩ andũ a kuma nja wa bũrũri na kweheria maũndũ mamwe rĩu magĩkĩrĩra nganja maumirira ma gĩthurano gĩa tarĩki 9 mweri wa kanana. Vito logged in on July 28th. That's my question. I want to see whether we're on the same wavelength as to the dates, because you said they logged in during the tally. The logs start from July 20th to July 28th. Exactly. Yes. So did I hear you saying that they logged in during the tallying period? That's what I had in my document that I filed. Mwena-inĩ wao, mawakiri a IEBC makorirwo makĩnyitĩrĩra riboti ĩrĩa itengemanirio mbere ya igoti na gwĩkĩrĩra nganja riboti ya mawakiri a Raila Odinga, makiuga maumirira ma riboti ĩno monanĩtie mitambo ndĩathogirwo. Whether there was any deletion of any form 34A at the server, you'll find that at page 21 of the registrar's report, there was no deletion. There is not a single deletion of a form 34A from the server. What was being deleted, what was being removed, so that you can get Mr. Murugot's point, which is quite of interest to me. Registrar at page 21. James, Khalifa agent wanted to know if a root user has deleted or removed any file from the server. No records of file deletion or removals were discovered. Ciĩgiĩ ũthũrimi wa form 34A, ndũgamano nĩ yumĩririe mawakiri arĩa mararegana na maumirira ma gĩthurano kĩao president makiuga nĩ ciacenjirio na gũcoka gwĩkĩrwo mitambo-inĩ ya IEBC. Unfortunately, at the point of scrutiny, there were 27 polling stations from the 45, or rather 47, that were to be scrutinized that did not have book 2 of 2. The question then that begs our minds is, where did the book 2s of 2 go? I am aware that the 32 volumes of Form 34S are placed already before you. Elections and the will of the people is deposed in the polling station. Wakiri Willis Otieno orotete technology nĩ wici wa kura, akiuga uge wa mũikia wa kura nĩ wagararirwo, ũgĩororeganirwo naguo na wakiri wa IEBC Omwanza Ombati akiuga mitambo ya IEBC gũtirĩ ũndũ ũngĩokire ithogwo. Now elections are stolen on technology. That's why I said machines are voting for us. Thutha wa riboti ĩno gũtabanio, mũcirithania mũnene Martha Koome nĩ ahingire gĩikaro gĩa cira ũyũ. Rĩu acirithania mugwanja magĩthiĩ gũthũrima wĩira ũrĩa ũtengemanĩtio na gũcoka kũruta itua rĩao Jumatatũ kiumia twerekeire. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.